watura wira uragira tabarira ino ona ndagetikira one na uhoro wa gukua wona na gikuha handu ni undu wa kumugoca. Hallelujah. Amen. Tuthie. Inga ima majitika riria ngukaira ndo thaitha ikora uthambia ni kwaroa atura ngugocaga ndukandia kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua atura ngugocaga ndukandia kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua. Hallelujah. Nagai makigayo munene ukuthe nagaira mwathania gituika igai riakwa ndatura kugocaga ndukandia kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua ndatura kugocaga ndukandia kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua. Mamokundiria thiki arero tanyongo niguo ingi magwage na ria ngi magokira na tura kugocaga ndukandiga kwa ngoma nyone uhoro wa gukua na tura kugocaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua. Magai makigayo munene ukuthe nagaire mwathania gituika igai riakwa ndatura kugocaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua ndatura kugocaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua. Nagai makigayo munene ukuthe nagaire mwathania gituika igai riakwa ndatura kugocaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua ndatura kugocaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua. Mamokundiria thiki arero tanyongo niguo ingi magwage na ria ngi magokira ndatura kugocaga ona andu etikira nyone uhoro wa gukua ndatura kugocaga ndukandia kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua. Ingai baba jitika riria ngukaira na guthaitha ikura uthambia ni kwaroa ndatura kugocaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua ndatura kugocaga ndukandiga kwa ngoma ona andu etikira nyone uhoro wa gukua. Hallelujah. Twatura twabaranagia Ngai uyu ndari hindi agatutiga kwa ngoma ona nagetikira tuone uhoro wa gukua ithue. Hallelujah.
Thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Bũrũri witũ gĩai na thayũ. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Bũrũri witũ Kristo aramwĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Arata aitũ Kristo aramwĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra inyuĩ. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Bũrũri witũ Kristo aramwĩra. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ahunjia aitũ Kristo aramwĩra. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Amĩciĩ itũ Kristo aramwĩra. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Kanitha citũ Kristo aramwĩra. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ateti aitũ Kristo aramwĩra. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ateti aitũ Kristo aramwĩra. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Gĩai na thayũ, gĩai na thayũ. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe naguo Inyuĩ mũno. gĩai na thayũ, gĩai na thayũ. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Hallelujah. Atongoria aitũ Kristo aratwĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Atongoria aitũ Kristo aratwĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Gĩai na thayũ, gĩai na thayũ. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo Inyuĩ mũno. gĩai na thayũ, gĩai na thayũ. Ngai na Gĩai naguo, thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ngai. Enaini aitũ Kristo aramwĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Enaini aitũ Ngai aramwĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Enaini aitũ Ngai aramwĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo, thayo wa Kristo. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayo wa Kristo, thayo wa Kristo. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ona warumwo gĩa na thayũ. Mũgĩe na thayũ na ũgĩe naguo mũno. Ona wacambio ũgĩe na thayũ. Mũgĩe na thayũ na ũgĩe naguo mũno. Ona wamenwo ũgĩe na thayũ. Mũgĩe na thayũ na ũgĩe naguo mũno. Ona wamenwo ũgĩe na thayũ. Mũgĩe na thayũ na ũgĩe naguo mũno. Ona wacambio ũgĩe na thayũ. Mũgĩe na thayũ na ũgĩe naguo mũno. Mũciĩ-inĩ waku ũgĩe na thayũ. Mũgĩe na thayũ na ũgĩe naguo mũno. Wĩra-inĩ waku ũgĩe na thayũ. Mũgĩe na thayũ na ũgĩe naguo mũno. Mĩciĩ-inĩ yanyu mũgĩe na thayũ. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Thayũ wa Kristo, thayũ wa Kristo. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Hallelujah.
Chezea Yesu, chezea Yesu. Hallelujah. Pokea sifa Baba. Tukunengera umoshi wothe Mwathani. Wothe ni waku Mwathani. Ino thĩ nĩ yaku Mwathani. We nĩwe watũrehire Mwathani. No tũkwambaririe Mwathani. Tukunengere umoshi wothe Mwathani. Ithuĩ tweheri tukunengere umoshi we Ngai. Ĩyo wombire mũndũ na mĩhũmũ. Ĩrĩa tũtoĩ kũrĩa yaumire. Amũkĩra umoshi. Ikoza tuana goza tigane
tumu omuri twareke abatima Jesu agĩtũka akĩmwĩra Jesu njiguĩra ũka Jesu ũkanĩngwata nawe ũka nĩguo wakirĩrĩria ngoro yakwa nĩ thayũ nĩguo baba mothe mathĩ nawe nĩũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti inĩguo marĩ anenane we wĩ Ngai mũndũ ũka Jesu nawe ũka nĩguo ngoro yakwa na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mathĩ nawe nĩũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti inĩguo marĩ anene we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ ũka Jesu ire ũka nĩguo ngoro yakwa niĩ inĩguo baba ndorie mothe mathĩ ikanitha-inĩ rĩrĩa kwagatha ĩnyamũkano mbara na mageri twagĩrĩirwo tũnyitane moko twĩte Jesu ũka Jesu ire ũka nĩguo ngoro yakwa nĩguo baba ndorie mothe mathĩ cheza kidogo haya cheza hallelujah okay yani chezea Yesu hallelujah Daimonos yubuke nacio daimonos yubuke nacio daimonos yubuke daimonos ya madina daimonos ya milimo nawe daimonos yubuke nacio daimonos yubuke daimonos ya kumenwo daimonos ya kumenwo nacio yubuke
Yedaimona siubuke. Siubuke, siubuke. Yedaimona siawiru. Siubuke, siubuke. Yedaimona siawiru. Siubuke, siubuke. Siubuke, siubuke. Siubuke, siubuke. Yedaimona siabilimo. Siubuke, siubuke. Nasiodaimona siawiru. Siubuke, siubuke. Yedaimona siabilimo. Siubuke, Siubuke, siubuke. Get up! Hallelujah, Jehovah. Bye-bye.
mwega mwega kutumini wakwa menya kuria thiaga mwene yo no yo kuria thiaga niwe turakumia. Tuti kameno na ithuĩ twĩmene Thayũ bũrũri witũ Tuti kameno na ithuĩ twĩmene Thayũ bũrũri witũ Na ithuĩ tũithaitha Ngai Thayũ bũrũri witũ Tũithaitha Ngai Thayũ bũrũri witũ Ngai homa Bũrũri ũyũ mũkuona Kĩrĩnyaga Thayũ bũrũri witũ Ĩndĩ mũkuire no gaitĩrwo thakame Thayũ bũrũri witũ Oye Tũithaitha Ngai Thayũ bũrũri witũ Tũithaitha Ngai Thayũ bũrũri witũ Kwenda nayo Thakame aitirwo nĩ mũbeberu Thayũ bũrũri witũ Ono mũthĩ ũyũ no ĩrarĩra Thayũ bũrũri witũ Aikĩũria Kenya mũkagĩa thayũ rĩ Thayũ bũrũri witũ Thaithaitha Ngai Thayũ bũrũri witũ Thaithaitha Ngai Thayũ bũrũri witũ Thakame aitirwo nĩ mũbeberu Thayũ bũrũri
Mega maitha maitå nä matåitire thakame bũrũri ũyũ mũkuona Kĩrĩnyaga nĩ mũkuire no gaitĩrwo thakame ona ũmũthĩ ũyũ no ĩrarĩra aĩkĩũria bũrũri mũkagĩa thayũ rĩ bũrũri ũyũ mũkuona Kĩrĩnyaga nĩ mũkuire no gaitĩrwo thakame mũhukia thayũ bũrũri wa Kenya ũcio nĩ mũgwate nĩ kĩrumi mũhukia thayũ bũrũri wa Kenya ũcio nĩ mũgwate nĩ kĩrumi thayũ bũrũri witũ bũrũri ũyũ mũkuona nĩ kũrĩ maithe maitũ makuire marũmĩte tĩri manyitagwo nĩ mũbeberũ makanyita tĩri makaiga ndakua tĩri ũyũ ũguo yo thakaga na bũrũri ũyũ nĩ mũkuire no gaitĩrwo thakame na mũhukia thayũ bũrũri ũyũ wa Kenya ũcio ũkoragwo wĩ mũgwato nĩ kĩrumi tondũ maithe maitũ makoragwo harĩa makĩũria bũrũri ũyũ nĩ mũĩ ũrĩa twarũĩrĩire nĩgetha mũkagĩa manyũmba manene nĩgetha mũgaikara ũguo mũikarĩte nĩgetha ũtongoria ũgakorwo ũgacĩrĩte ũguo nĩgetha Martin wa Janet akainaga mũthenya wa Friday Kameme nĩ ũndũ wa thayũ we nawe mũrehi ngũgĩ we nawe mũrehi ũru we nawe mũthogothania kamenwo nĩ thũ yaku nawe wĩmene tabarĩra ĩno ĩtagwo Kigooco live nĩ ĩtagwo Martin wa Janet na tabarĩra ĩno nĩ Kigooco ĩrehaga thayũ ndĩratũingire ndungata ya Ngai ndĩharĩrĩirie mũno na ndarĩria ĩraria ũhoro wa rwĩmbo rũrũ twarĩkĩrĩria bũrũri ũyũ mũkuona nĩ mũkuire na he tĩri ũtũraga ũrĩraga na nĩ mũigũ thakame no njigũ tũigua igongona rĩrĩ kũruta mũthenya wa ũmũthĩ na he maũndũ megũcenjia through Bishop Jane King'ori na oho nĩ tũrĩarĩirwo nĩ Ciro wa GP harĩa mũico ũguo ka hapo ndũkaheherie mĩtambo no ngwĩre atĩrĩrĩ he kambuni ĩkoragwo ĩtũrũgamĩrĩire haha kambuni ya hinya mũno kambuni ya bata mũno ĩretwo Top Care Land Investment andũ aya mokĩte nĩgetha mahinge kĩoneki kĩa mũtongoria witũ wa bũrũri Agenda 4 nĩ kuga o mũndũ nĩ abatie kwĩgĩra na kaburoti gake aikarage na family yake na aikarage atekũgũthagũthĩrwo nyũmba na thikĩrĩria Top Care marakwĩra woka kũrĩo nĩ marakũhe rori ng'ima ya mahiga na me haha Juja Paradise Phase 4 ndeke ngwĩre andũ aya mũgũnda ũyũ marigicĩirie na rũgiri rwega mũno rwĩna thitima oho magekĩra caretaker 24 hours maihũrĩte kũu maĩ nginya thitima ĩkuo kanjũ maĩ ma kanjũ makahũra njeki na matangi nĩgetha ũgĩũka kũu ndũkanage maĩ na ndũkanage thitima barabara magagũthondekera wega mũno magagwĩkĩrĩra kagoto magagwĩkĩrĩra street light kana kũndũ kwĩna ũtheri mwega mũno na makahara tũmĩtĩ na mahũa ta thikĩrĩria ciana no ithakĩre kũndũ gũgũ tondũ mathondekete wega mũno
muno nigetha wigire mugunda uyu ri na ni haha Juja o haha Kiambu County ni 795 795 na waigua mbeca ici nduri nacio cash marakwira ndukamake ndukahiuke ngoro ndukahiuke nda ukana 50 ici ingi muikare thi mucire mwirane ukuriha atia na matiragutengeria oro hanini tabikiriria marakwira woka na 100 megukwira atiriri nitugwitira mahiga rori na riu we nawe wina mbia cingeita marori ihiga na ina mbeca ungeita kagoto ona no wite material wambagiriria gwaka aka na cio cingi watigia ri uturihage kahora uguo ni kuga andu ane genuine tondu ungikona andu marakwira aka uguo ni kuga andu ane genuine na title deed iridi tabikiriria namba yao ya thimu neno na me haha Roiro town namba yao ya thimu ni 0748 103009 ndimicokera ringi 0748 103009 mahurire tha ici ni tondu niwe metereire nigetha andu aya mukoro mukiaraniria ni tondu niwe metereire riu ri hatiri undu ungi tondu na andu methagatagite muno metereire uhoro muno na ndirona andu mai mitambo-ini muno o hamwe makiuragia namba ya thimu ya Top Care Rally Investment namba yao ya thimu ni 0748 103009 Top Care Rally Investment aya ni andu a bururi witu wa Kenya na ndakwira wega muno atiriri agikorwo wina wina 50 taranirie nao ukorwo ukingirana thiini wa andu aya na ukorwo ukiamukira andu ehokeku andu abata muno riu nigetha tuamukire ndungata ya Ngai iria ndiratinda ngiuga iguku na ina ugurio munene muno thiini wa bururi witu wa Kenya inya wa tiri uria wakureire ukioga gwitikirika umuthi ndungata ya ndino irahoera tiri wa kwanyu na ihoere wira waku wa gicagi yani kuria tumite maundu magire kuu andu makimera ni tiri makiaga gwitikirika wira wathire ukiaga gwitikirika ni tiri wa kuu ona twe Nairobi turathamakirwo ni tiri wa gicagi ukaga gwitikirika oh my tareke ngwire no mbere ya uguo ri oya thimu yaku wike rugambiro rwa Martin wa Janet ngwira wike rugambiro ni tuhu thimu-ini yaku arata aku makaigua ciugo njega cia haria ithuĩ tumĩte ni maho